Barabara ciothe cia kũingĩra na kuma taũni ya Bungoma igemetio na mbica cia President William Ruto na atongoria angĩ a kĩbũrũri makĩnyitwo ũgeni kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa mambura ma 61 ma Madaraka magatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩerũ kĩa Masinde Muliro kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ya Kandui. Sasa Wakenya wote wanakuja hapa Bungoma. President arekinyirie mũciĩ-inĩ wa Bungoma mũthĩ wa ira kũrĩa arugũrĩtie mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere. Kwa sababu bado tunahitaji pesa ingine. Mimi nimekuja hapa kuwatangazia sasa tutawapatia milioni 300 ingine. Na hiyo pesa, na hiyo pesa ndio itaweka mfereji hii maji iende sehemu tofauti tofauti, ndio maji ipatikane nyumbani kwa wananchi hapa Sirisia na Bungoma. Wale mnaweza kufanya kazi ya horticulture, fanya muweke pesa mfukoni. Wale wa ng'ombe, ng'ombe zitakunywa maji hapa. Wale ya kunywea nyumbani, Kufuela atafanya kuleta pipe mpaka nyumbani, ili tuwe na faida na hii damu. Kĩharo-inĩ kĩa Masinde Muliro mĩhang'o yatinda ta ĩrĩa ya gaturu hĩndĩ ya mahanda gũtigĩrĩra mambura ma rũciũ nĩmakinyanĩra. Mabundi a mĩako matinda wĩra-inĩ gũtigĩrĩra harĩa hothe harĩ na igeca nĩ harũnge. Rĩrĩ arangi nao matinda makĩonyorotha gũtigĩrĩra ũgemu wa kĩharo gĩkĩ nĩwahũnia maitho. Makĩria ya akenya 15,000 nĩo merĩgĩrĩirwo. By around 5 am hiyo kiwanja itakuwa imejaa. 5 am hakutakuwa na nafasi ya kukaa ndani. So wewe kama unataka kuingia vizuri njoo mapema. Natuo tũragita twatinda tũkĩenja barabara cia kũingĩra na kuma nja ya kĩharo. Rĩrĩ arĩa magacanjamũra akenya matinda makĩbundithia makinya gũtigĩrĩra gũtirĩ handũ ikinya rĩogomete. Aikari a Bungoma no gũkũngũiya marakũngũiya kumana na mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩkinyanĩirio kumana na thigũkũ ya Madaraka kũrehwo mwena ũyũ. Rĩrĩ biacara inyitĩte thing'a wikendi ĩno taũni-inĩ cia Bungoma, Kanduyi na kũrĩa kũrigicĩirie. Mimi kama mwenyeji wa hapa ninashukuru sana kwa ajili ya miundo misingi ambayo imeletwa Bungoma mara hii. Tangia uhuru katika taifa la Kenya ni miaka karibu 61 hatukuwa tumeweza kuona kitu kama hiki. Rĩrĩ akenya marakũngũĩra mambura ma 61 ma thigũkũ ya Madaraka gũkũ kaunti-inĩ ya Bungoma. Gĩtongoria gĩgakorwo arĩ ũrĩmi na bũthi wa irio bũrũri-inĩ kũrĩa President William Ruto akarugũria na atũme maabitha a gũteithĩrĩria arĩmi matũũra-inĩ kaunti-inĩ ciothe 47 gũtara arĩmi ũrĩa mangĩona umithio mũnene kuma kĩrĩa mararĩma. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Masinde Muliro gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kandui kaunti-inĩ ya Bungoma. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.